Thaama gĩcunjĩ gĩa 16. Mũingĩ wothe wa Isiraeli nĩwoimagarire ũkiuma Elimu ũgĩkinya werũ wa Sini, ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka Elimu na kĩrĩma gĩa Sinai. Mũthenya wa 15 wa mweri wa keerĩ thutha wao kuuma bũrũri wa Misiri. Kũu werũ-inĩ, mũingĩ ũcio wothe nĩwatetirie Musa na Harũni. Andũ a Isiraeli makĩmeera atĩrĩ, naarĩ korwo Jehova aatũũragĩire bũrũri wa Misiri na guoko gwake. Kũu tũikaraga tũthiũrũrũkĩirie nyũngũ cia nyama, na tũkarĩĩaga o kĩrĩa gĩothe twendaga. No inyuĩ mũtũrehete gũkũ werũ-inĩ nĩguo mũũrage kĩũngano gĩkĩ gĩothe na ng'aragu. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ngũmuurĩria mĩgate kuuma igũrũ ta mbura. Andũ mariumaga nja o mũthenya makongania mĩgate ya kũmaigana o mũthenya ũcio. Ngũmageria na njĩra ĩyo nyone kana nĩmekũrũmĩrĩra ũrutani wakwa. Mũthenya wa gatandatũ-rĩ, marĩhaaragĩria kĩrĩa mainũkia, nakĩo gĩkoragwo kĩrĩ maita meerĩ ma kĩrĩa monganagia mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Harũni makĩĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, hwaĩ-inĩ-rĩ, nĩmũrĩmenya atĩ nĩ Jehova wamũrutire bũrũri wa Misiri. Na rũciinĩ nĩmũkona riiri wa Jehova, tondũ nĩaiguĩte ũrĩa mũmũtetetie. Ithuĩ tũkĩrĩ a, atĩ nĩguo mũtũtetie? O na ningĩ Musa akĩmeera atĩrĩ, nĩmũkamenya atĩ ũcio nĩ Jehova rĩrĩa akaamũhe nyama mũrĩe hwaĩ-inĩ, na amũhe mĩgate ĩrĩa yothe mũkwenda rũciinĩ, tondũ nĩaiguĩte ũrĩa mũmũtetetie. Ithuĩ tũkĩrĩ a? Ti ithuĩ mũratetia, no nĩ Jehova mũratetia. Ningĩ Musa akĩĩra Harũni atĩrĩ, ĩra mũingĩ wothe wa Isiraeli atĩrĩ, ũkai mbere ya Jehova, nĩgũkorwo nĩaiguĩte gũteta kwanyu. Hĩndĩ ĩrĩa Harũni aaragĩria mũingĩ wothe wa Isiraeli-rĩ, makĩrora na mwena wa werũ-inĩ, na kũu makĩona riiri wa Jehova ũrĩ itu-inĩ. Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩnjiguĩte gũteta kwa andũ a Isiraeli. Meere atĩrĩ, hwaĩ-inĩ mũrĩrĩĩaga nyama, na rũciinĩ mũkarĩa mĩgate mũkahũũna. Hĩndĩ ĩyo nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩũka tũnyoni tũrĩa twĩtagwo tũmakia-arũme, tũkĩiyũra kambĩ ciao. Naguo rũciinĩ kwarĩ ime rĩathiũrũrũkĩirie kambĩ ciao. Ime rĩaitĩka-rĩ, gũkĩoneka tũthendũ twa gĩthiũrũrĩ tũhaana maaĩ magandie nĩ mbaa, tũgwĩte thĩ kũu werũ-inĩ. Rĩrĩa andũ a Isiraeli maatuonire, makĩũrania atĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩĩ? Nĩgũkorwo matiamenyaga nĩ kĩĩ. Musa akĩmeera atĩrĩ, nĩ mĩgate ĩrĩa Jehova amũheete mũrĩe. Jehova aathanĩte ũũ, o mũndũ nĩonganie o ĩrĩa ĩkũmũigana. Oyagai o kĩbaba kĩmwe kĩa omeri kĩa o mũndũ wothe ũrĩ hema-inĩ cianyu. Andũ a Isiraeli magĩĩka o ta ũrĩa meerirwo, amwe makĩũngania mĩingĩ, na amwe makĩũngania mĩnini. Na rĩrĩa yathimirwo na kĩbaba kĩa omeri, gũkĩoneka atĩ ũrĩa wonganĩtie mĩingĩ-rĩ, ndaarĩ na mĩingĩ makĩria, nake ũrĩa wonganirie mĩnini, ndaarĩ na mĩnini makĩria. O mũndũ onganĩtie mũigana wao ũrĩa aabataire. Ningĩ Musa akĩmeera atĩrĩ, gũtikagĩe mũndũ ũkũiga kĩndũ o na kĩnini kĩayo nginya rũciinĩ. No rĩrĩ, amwe matiigana kũrũmbũiya ũrĩa Musa oigire. Makĩigĩra ĩmwe yayo nginya rũciinĩ, nayo ĩgĩkorwo ĩiyũrĩte igunyũ, na ĩkambĩrĩria kũnunga. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩrakario nĩyo. O rũciinĩ o mũndũ nĩoyaga ĩrĩa abatairio nĩyo, nayo riũa rĩahiũha ĩgatweka. Mũthenya wa gatandatũ-rĩ, nĩmonganagia maita meerĩ, ibaba 2 cia omeri, harĩ o mũndũ. Nao atongoria a mũingĩ magĩũka makĩĩra Musa ũhoro ũcio, nake Musa akĩmeera atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova aathanĩte, rũciũ nĩ mũthenya wa kũhurũka, Thabatũ theru ya Jehova. Nĩ ũndũ ũcio rugai ĩrĩa yothe mũkwenda kũruga, na mũcamũkie kĩrĩa gĩothe mũkwenda gũcamũkia. Kĩrĩa gĩgũtigara-rĩ, mũkĩige nginya rũciinĩ. Nĩ ũndũ ũcio makĩiga imwe nginya rũciinĩ, o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ Musa, nacio itiigana kũnunga kana kũgĩa na igunyũ. Musa akĩmeera atĩrĩ, cirĩei ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ ya Jehova. Ũmũthĩ mũtigũciona igwĩte thĩ. Mĩthenya 6 nĩguo mũrĩciũnganagia, no mũthenya wa 7-rĩ, ũcio wa Thabatũ, gũtirĩkoragwo kũrĩ kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, andũ amwe makiumagara mũthenya ũcio wa 7 magĩthiĩ gũciũngania, nao matiigana kuona kĩndũ,
Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ mũgũtũũra mũregete kũmenyerera maathani makwa na kũigua ũrutani wakwa? Menyai atĩ Jehova nĩamũheete Thabatũ, na nĩkĩo amũheaga mĩgate ya mĩthenya ĩĩrĩ mũthenya ũcio wa gatandatũ. Mũndũ o wothe nĩaikarage harĩa arĩ mũthenya ũcio wa mũgwanja, gũtikanagĩe mũndũ ũkuumagara. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Andũ a Isiraeli magĩĩta mĩgate ĩyo mana. Maarĩ merũ ta mbegũ cia korianda, na maacamaga ta tũmĩgate tũthondeketwo na ũũkĩ. Musa akiuga atĩrĩ, Jehova aathanĩte atĩrĩ, oyai kĩbaba kĩa omeri ĩmwe ya mana na mũkĩige nĩ ũndũ wa njiaro iria igooka thuutha, nĩgeetha makorwo na mĩgate ĩrĩa ndamũheire mũrĩe mũrĩ werũ-inĩ, rĩrĩa ndamũrutire bũrũri wa Misiri. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩĩra Harũni atĩrĩ, oya ndigithũ na wĩkĩre omeri ĩmwe ya mana thĩinĩ wayo, ningĩ ũcooke ũmĩige mbere ya Jehova ĩigĩrwo njiarwa iria igooka thuutha. O ta ũrĩa Jehova aathire Musa-rĩ, Harũni akĩiga mana mbere ya ithandũkũ rĩa Ũira, nĩguo matũũre ho. Andũ a Isiraeli maarĩire mana mĩaka 40 nginya magĩkinya bũrũri ũrĩa watũũragwo nĩ andũ. Maarĩire mana nginya rĩrĩa maakinyire mũhaka-inĩ wa Kaanani. Omeri ĩmwe ĩigana ta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa eba ĩmwe.